Nenie muthikabu munene Anthony Muheria wa diocese nene ya Nyeri. No turathie na mbere tutwaranite ta agendi a mwihoko mwaka-ini uyu mutheru. Agendi a mwihoko ni kuga tutwaranite hamwe na Kristo, tutwaranite hamwe turi ithuothe, o ikinyukia tugatwarana na Kristo na twerekeire kuri Kristo, kuri Ngai witu. Na thiini wa thabari no iria turathie, no turathie tugithundaga maundu maria twagirire ni gwaka mwihoko na gutuika a kuhe aria angi a Kristo no na andu angi matayo Ngai mwihoko thiini wa ciiraniro cia Ngai witu. Umuthi ni ngwenda tuthugunde iguru wa aruna aitu, ari na ariu a ithe witu aria makoragwo na mawathe ma muthemba na tuturanagia nao tondu rimwe tutihotaga kumakinyira thiini wa utungati uria mwagiriru, thiini wa rwendo, thiini wa gumateithiriria macamanie na Kristo. Rimwe tutimeciragia riria twi micamanio-ini, riria twi magongona-ini, ona riria twi micii-ini tumonaga ta murigori wao mariaiki, na hihi tutiikiraga bidii gwikira kio gia guteithiriria tondu thiini wa murigo ucio mangikorwo naguo ni twagirire ni kumateithiriria. Twathikiriria thiini wa injiri ya muthure Mariko ni tukwirikana uria Kristo areheirwo muthuri umwe wari na ciega nyonju, na injiri yo ni iratuonia uria ithui twagiririo na ithui kumeciria na gwika niguo tukuhiririe Kristo kurio. Ni Mariko kiongo gia keri kurutia kamuhari ga gatatu. Hindi oyo andu ana magiuka makuite mundu wari na murimu wa gukua ciega mamurehere Yesu. Riria maremirwo ni kumukuhiriria ni undu wa andu, ni mahatikanaga magitharuria nyumba iguru wa haria Yesu ari, magiikurukia mundu ucio wakuite ciega na mugeka uria akomeire. Nake Yesu ono uria andu acio metikitie akira mundu ucio wakuite ciega, muru wakwa ni woherwo mehia maku. Na arutani amwe a watho aria maikarite kuu nyumba makiuria na ngoro atiri, niki gigutuma mundu uyu ari uguo? Ni aruma Ngai. No ngihota kuohanira mehia o tiga Ngai we wiki? Nake Yesu amenya uria meciragia akimuria atiri, niki gigutuma mwicirie maundu ta macio ngoro-ini cianyu? Ni undu uriku muhuthu kwira mundu uyu ukuite ciega ni woherwo mehia maku, kana ukira woe mugeka waku witware? Ni ngumuonia ati muru wa mundu ena uhoti guku thi wa kuohanira mehia. Agikira mundu ucio wari murwaru murimu wa gukua ciega atiri, ndakwira atiri, ukira woe mugeka waku winuke. Nake mundu ucio akirugama, andu othe mamwiroreire, na o rimwe akioya mugeka wake agithiira. Undu ucio gituma andu othe magege na magicokeria Ngai ngatho, makiugaga atiri, kai tutiri tuona undu ta uyu a Kristo endwa a Kenya na andu a wendi mwega. Kristo ni araturia ta andu acio ana twicirie uria turakuhiriria andu aria makoretwo na uritu wa mirimu, uritu muno wa mawathe ma ciana ciao, aciari kana andu a mucii wao, uria turamateithiriria kumahe muhoko na kumakuhiriria gwi Kristo. Tutwarane nao, kirekei tuhingure maitho maitu niguo tuone mieke iria miagiriru ya kumamukira, niguo maigue maiganire na maigue ni turamoya turamamukira na njira njagiriru thiini wa makanitha maitu, ona thiini wa miikarire itu ta andu. Mbere aria hihi magikorwo na mawathe ma ciega, aria mena wheelchair
kana mathiaga na mĩtĩ, tũmenyerere nĩguo mahotage kũingĩra thĩinĩ wa makanitha. Na angĩkorwo itĩ citũ ũrĩa cibangĩtwo mũndũ wĩna mĩtĩ ndangĩhota gũikara, tũcarie handũ mangĩikara. Tumenye ũrĩa mangĩingĩra ona rĩrĩa twĩna mĩcemanio kana rĩrĩa twĩna ciathĩ mwanya mwanya. Rekei tũmeciragie ona thĩinĩ wa cioro iria tũkoragwo nacio, nĩguo mahotage atĩ kũigua maiganĩire marĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Oho nĩ tũkoretwo tũgĩgeria arĩa mataiguaga, arĩa na mawathe ma kũigua, nĩguo makanitha-inĩ maitũ tũteithĩrĩrie gũkoragwo na mũtaũri wa ruga ya ciĩko ĩrĩa yonanagia marũri, nĩguo andũ mamenye. Rekei tũmanye ũrĩa tũgwĩka nĩguo twamũkĩre na twĩre arĩa mataiguaga atĩ makanitha-inĩ maitũ nĩ makwaigua, nĩ magũtaũrĩrwo ũrĩa kũrathiĩ, nĩ gũkorwo kũrĩ arimũ aitũ arĩa mathomeire maũndũ maya, na no nginya ona ithuĩ tũmamũkĩre, tugerie kuonia andũ aya kũmamũkĩra handũ tũngĩmatwarana nao matakũra thĩinĩ wa magongona maitũ. Kĩrekei ona ithuĩ twĩthomithie ruga ĩyo ya marũri, ona angĩkorwo nĩ tũgũteithĩrĩrio nĩ ayuthi aitũ, ona PMC, tondũ nĩ marĩ nyĩmbo iria mangĩthoma cia ũtaũri wa rũri, nĩguo tũmenye narĩ ciugo cigana ona cia ruga ĩno, rũthiomi rũrũ rwa rũri, nĩguo tũmenye kũgeithanagio atĩa, kwĩrana harĩ ũndũ tũrĩkaga atĩa, tũrĩmenyaga atĩa. Rekei tuoe ĩrĩa ĩtagwo challenge ya gũthoma ciugo cigana ona, nĩguo narĩ tũmenye kwaranĩria nacio mataiguaga. Ti mũno magaga kũigua thĩinĩ wa cikaro citũ, ta ithuĩ kwaga kũmenya kwaria nao rũthiomi rwao. Koguo rekei twĩrute ona ithuĩ hanini rũthiomi rũu. Oho reke twĩcirie ũhoro wa arĩa matonaga, arĩa mena mawathe ma maitho, nĩguo tũmateithĩrĩrie mũndũ agagĩkoragwo hakuhĩ nao, kũmataũrĩra ũrĩa kũrathiĩ harĩa mbere, kana kũmataũrĩra ũrĩa gwathiĩ. Kwĩ maũndũ matarona ithuĩ tũrona, no ona kũigua maraigua. Reke tũmenyere kũmataũrĩra twĩha nĩ atĩa gwathiĩ, nĩguo tũtuĩke maitho mao rĩrĩa tũratwarana nao, nĩguo manyitane na ithuĩ, na harĩa hahoteka ona makaheo mweke wa kũhutia kĩrĩa mangĩhutia, nĩguo makorwo nĩ makũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa magongona na maũndũ maitũ. Oho rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũĩ ithuĩ ta Archdiocese ya Nyĩrĩ nĩ tũrambĩrĩirie mũradi wĩho wa gũteithia ciana ici ciĩtagwo cia autism. Nĩ ciana ikoragwo cigũtũha, cikũrũgarũga, ciĩnegene, cigwĩtungumania, na rĩmwe twaciona kanitha-inĩ twĩciragia nĩ rũnano, no nĩ ciana iria ciĩna kawathe keho karĩa tũrageria gũteithĩrĩria aciari, tondũ mahota gũkorwo nĩ maritũhĩirwo nĩ ciana icio, na tũrenda tũmateithĩrĩrie kũmathomithia na gũtũma atĩ onao nĩ magũikara na njĩra njagĩrĩru, magĩkũraga maingĩranwo na andũ na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Rekei ciana ici tũciamũkĩre thĩinĩ wa makanitha maitũ. Rekei tũtige kũingata aciari acio mena ciana icio ciena wathe ũcio wĩtagwo autism, no twĩtĩkĩre atĩ mwana ũcio ahĩtũkĩra harĩa ũrĩ na ageria gũkũgucia kana gwĩka ũndũ ũcio nĩ waku, mwamũkĩre, tũmuonie rwendo na tũmwĩtĩkĩrie eke maũndũ macio mothe, tondũ ndũĩ kĩrĩa aranyita kuma harĩa he maũndũ marĩa marario kana marekwo thĩinĩ wa igongona. Na tondũ twĩna mũbango ũcio wa kwambĩrĩria mũradi ũcio, twĩhokete atĩ mweri ũkĩte nĩ tũkwambĩrĩria gũkorwo na autism therapy kũrĩ aciari na ciana ciao, kũmateithĩrĩria. Ĩmwe ĩrĩa nene gũkorwo ĩna nyuki na ĩngĩ ĩnina nini haha Nyĩrĩ, ya gũteithĩrĩria aciari arĩa mena ciana cia autism. Tũhoe atĩ nĩ tũkũmahe mwĩhoko ciana iria itaragia cia autism nĩ ikũhota kwaria, nĩ ikũhota gũikara ikĩmenyagĩra, ikamenyera therapy ĩyo, atĩ makamenyera gũikara ta ciana iria ingĩ o kahora o kahora magĩthiĩ na speed yao. Tũmahe mwĩhoko. Ithuĩ ya Kristo nĩ ihinda ritũ rĩa gwĩtĩkĩra kũhe aruna aitũ acio mwĩhoko, kwĩrutĩra
thiini wa matura-ini maitu agiko hari mucii na mwana wina mawathe uthie guteithiriria aciari acio kumaikaria ona kuoya tansi cia kumaikaria riria muciari arathie kundu kwitikira kuoya mwana ucio kumuikaria kahinda. Rekei twitikire ona guthie kumenya aria mahinyiririkitwe aria tungimateithia rimwe ona ni magaga mbia cia kurora mwana ucio kana kugura nyamu iria citagwo diapers kana indo ta icio. Rekei twirutire tumateithie tondu mwihoko uria Ngai aratuhe ni tumere turatwarana na inyui kwi Ngai witu. Kristo ni akumukuhiriria, Kristo ni aramwenda, no na ciana icio ni ikubatithio na ciana icio ni iguthie gikuraga na imwe ciao na ciamukire tondu o tungitwarana ona njira njagiriru ni igutwika ona ni ikumenya ni gukorwo na umenyi muigana kuna wa kuingira thiini wa hitho cia kanitha na cia witikia witu. Rekei twitikire ihinda riri guthugunda uhoro wa acio mena mawathe, kumateithiriria na kumomiriria. Inyui aria akuru mwina mawathe na mathina turamwira kwina mwihoko, na mwihoko witu ni ati Kristo ni akumukuhiriria na ni tukumutungata na njira nene. Ihinda riri turi agendia mwihoko, twitikire gutwiria njira iria tungimukuhiriria na inyui mucarie njira cia gukuhiriria na ucaria Kristo. Tumunyitite guoko, tumukuite, tumutwarite gwi Kristo. Reke amurathime, amuhe hinya na mutuike kindu kimwe na ithuĩ thiini wa kanitha tugitwarana ta agendi a mwihoko. Ngai kiothe ni amurathime, Ithe na Mwana na Muoyo Mutheru. Tugutuike gwe nitukumia Yesu Kristo, tumukumia hingo ciothe.